John Gaite agomeirwo ni thitango ithano kuria ni hamwe na gukurwo na maratathi ma maheni, gukungia rinjanjoroge mbeca, gukurwo mari na taito ya ngungo mwena wa Juja Farm gatagati ka igi. Muthitangitwo hamwe na agieri aria matoima igoti-ini aria ni Samuel Wairegi na Patricia Wangui aria nao makurugamitio igoti-ini hau kabere makigumirwo ni thitango ithatu ikuruhanite na ciro ucio. Matwaya kurerekana makungiria rinjanjoroge wara na uria ni muhuri mucarica bunge-ini ya kaunti ya Kiambu na gwitua ni marendia mugunda wa eka ithatu uria wari wa muigana wa ciringi milioni 7 kuri mweri wa kenda mwaka wa 2017 na thutha wake kuneana milioni 4 nirio acokire kumenya ni akungio mbeca. Cira uyu ugathie na mbere tariki 7 mweri wa 11 kuria mari hamwe magathie gwitika thitango icio.